Mega muno ni undu wa guthina mbere gwikarana na ririkana muthenya wa muthi kwina igongona ria kuririkana la Boso uri rari governor wa Bomet ntuko tugithi ku tuone ni atia kurathie na mbere igongona ri gukorwo kuria All Saints Cathedral ni gukorwo tugithi ku ithaa ria nginya ria ithaa ria kimuri ndona ndumiriri nyingi muno mutumite guku thiini wa studio makiria cia kuria nginya ciuria na turathiririe no muthi turari uhoro wa mathina ma arume kana mirimo ya arume na ndona kiuria kia mbere gia tumoni mundu utonya branch na gathura njira my dad ni akoragwo na thina wa gas ni irio iriko njuru na ni iriko egirire gukorwo gucio ni muthuri mukuru no nyambe ngunyitio gani twari na kimia githiru kwa hana te ndagitari uhoro waku mundu gitwo ngecu ngecori ukwe no urathondeka andu ndira marigita wathiri ukoragwo haria Kayole stage ni ya Masibari he clinic etagwo better health ikoragwo hingo ciothe mani nginya Sunday kuniko gwaku ni uri tuhe namba nigetha ni undu wa tondu njui he maundu tangeta gucokia kana he maundu tangeta gucokia he cira tangeta gucokia nigetha tukiaririria maundu macio megie uhoro wa mathina mirimo ya arume arumeri ni maiguaga hinya muno mundu guthie thibitari especially koni ndure wigi ciga ciake cia thiri ai ni ikara muno girathie thibitari muno na niki wa mbere mundurume ni mundu betwo na ego na udrume ucio wake na chauvinism kuigua kou mundu ucio agicoka akinyete ni athi handu agutha kwa ndagitari aingire agikaberia ukurani ndagitari madacio makwa methi kana agiakinya andu akweri ndagitari ni ndirethwa kana akwire kiyo yako yathiriki na gathina fulani aba akura ihinde ai na kuho ndari agore mugongo akakwira mutwe kaundu raigua kaundu agera kundu kuraihu muno agaje gukuhe thina wake tondu igwere ya mundu merio hau na ndinaniona ta kumukua tare mundu resa tatari mukinyaniru mundu rume ucio uguo ni wega tukirite awareness tumenya atiriri mundu rumeri agu ni kumenya mathina make na aigua gathina gake agathibitari taru ona hindi aigua atumia mathia thibitari kurigitwo na mutumia ucio uri thibitari kurigitwo STI kana STD icio ciothe ni ari muthuri na gwake na turathia thibitari ari o wike niki tondu muthuri ndari aretikia kana ndari aretikira ati mathina maya no akorwo ari enamo muthuri na ni ukoraga atumia ingira mirimu ino mingi muno irakurira nginya gukiruka iraumana na mathina maya ma thuri kwa gukorwo magithibitari hindi yagirire na hindi agathibitari agathindi atarehota orona hanini taru for example tugo mutumia ni agia infection twitaga HPV kana human papilloma virus ni irehaga cervical cancer mutumia ucio agia thina ucio wake aje kura tu mutu huona tushita genital warts aba kura tu mutu huona tarega kuo kaingi karakura kuria jane kana cigene cio cia thiri cia mutumia aje kura tu tunyama turakura cia mutu atare kakuo kaingi no nako kahuana takena tumafurifuri uguo twakura ri he mutumia ri akona thina ucio ni ndone na gathina agathie kwi ndagitari ugakimuria ni we muhiku ende muhiku wina muthuru waku ri aya ukathibitari niki auga wenda na dalili orone mwe araigua mutumia akirigitwe wike na ndoro tukiuga virus tithira thini wa mwiri ri uguo ni cicokaga thina ucio gathira he mutumia na dalili cikanyihanyiha no amenye no marathi na mbere komani na muthuri uria na no nginya uko muthuri ni ile infection iriku iria uguo mutumia agutura agia reinfection agaturaga thina uria ucokagira kaingi na hau no uri graduate etige kuma STI tortuaga endera haha jari kana etaigite thini wa wociaru wa mutumia ri iyo tukumiwa no STI no ru ne ukinya handu ya babatire ikinye cervix ni eto disease hau ni mutumia kwa jukani ndagitari ndaruta brown discharge kana igwa iko kiwona tare thakame ni ndaigwa kihera kirauma ni ndaigwa ta ngugu ya ndake ndege turamo na mugongo hindi yo ni kurireire na hau we hatikaine ya kugia cervical cancer na ni tondu wa ukorwo mutiari gitwa njira njega kana nginyo nayo mutumia ona ndu nathimwa thiri wa beta kuheo dawa uguo ni wega muthuri guti undu wa bata ta muthuru waku ida mutumia waku ena gathina aida kuthibitari mwawo ni munyitane guoko umwite maidia kana umwite na uko na be munyitane guoko mu thibitari mu ndagitari mwaji kumwira thina wanyu nyaga ndagitari agari ku trace back history ya thina wanyu toro no ko muthuru ucio ai na thina ucio matana hikania wakora eni ndi kana mundu gitojoroge muthuri no ikana infection miaka mingi muno atari agia dalili orona imwe aturaga we aumaga hare stima hare atwahe mutumia onoko onere mpango wakado akaje kagwatia mpango wakado na we ndari ona dalili orona imwe uguo we aguturahura mutumia wake amwira we no gya infections we weke mucio uyu ni ndagia dalili orona imwe na ni ndaigwa giko kiwa kiuma ni ndirakorwo ngithwa no muthuri ari ona thina uria wa infection issue na thina ucio niguo uroka gukora mutumia ucio nega mwana ndaka mwisho tondu eko infection ri mwana cio kire media kana gonorrhea ri na ni agwatia mutumia wake ri gugucoka guthie ate iguthie ire mathina metagwo pelvic inflammatory diseases kana PID ihinge mikiha yake ya uciari
mutumia ucio ature ena thina wa kwaga mwana tondu wa STI cena muthuru wake na ndarigitirwo na njira njega kana ona ndathire thibitari orona hanini uguo stigma eno athuri makorwo nayo anxiety kwa wiciria tohoro waku na ndagitari guthi kuheanwo kuri andu angi gutiri undu tocio tareke tukeru kuri arumeru wenyewe tondu no mena mathina maingi muno mena mathina maingi muno na kimwe kire kiramagia muno ni kansa ya muthiori ino nayo gwenda atia wa mbere hingo ciothe muthuri aguru kumenya atiriri nego no kuona kitagwo regular check up uikaraga ugithia thibitari ona hinde utaraturwo ono kone ritari mwe mwaka tigwethetha ni kuimenya muno by the way chances are kwanza iria nyingi ciothe cingimenyeka tene cio ta kurigitwo na cigathira uguo wi muthuri ungithiwoneke hena abnormal cells cirakura thiini wa prostate kana ngai yaku ya muthiori ni kuhota kurigitwo tene muno nyingi ri muthuri uyu angigia infection icio nguga cia STI ri ni cithia akagia thina prostatitis kana inflammation ya prostate yagia inflammation ni mundu ucio aturaga na thina ucio agia kurigitwo na njira njega ari hatikaini ya ukagia thina ucio wa prostate cancer uguo undu uria wa mbere ni wa bata muno ni andu magiro kumenya ati to nginya ukorwo ugiturwo to nginya ukorwo ukigwa ruo to nginya ukorwo na mathina maingĩ githo thibitari ndagitari gutiri thimu yake agunuko agite ritwa namba ya ndagitari acivite hau waguno kuona ndagitari waku uria ukonsulta wagia kaundu ngiuria mundu uria umutuite murata waku ati no mwire mathina maku mothe mathiri ataguthi gutinda na ndagitari ndagithi kuheana ndeto ciaku uguo no gunuko ukigwa we comfortable muno hĩndĩ mwina ndagitari ukimwenda ndagitari kengwire madasho makwa methe ndagitari nie ndethwa muno njira ya uciari hena tuindo tukurite hau hena mathina maingi mo ndiraigua njira yako ya mathina mothe wina waguno ko ukigua very comfortable uthio kwa ndagitari mutumia kana muthuri nie ngigatha ndagitari mundu gutonjoroge nie ne guthi kwa ndagitari nyingite ndimwira nie thira wako ihata wirorere umuni ndagitari ndeka ya bucoro ona hindi ukarwa thina ucio wa kurigiteka ndagitari ucio no yo gakora hindi uhatikiriire muno uguo nduria mwega ri gathira kau kanini waigua to ngihitha muno ri abothi wa ndagitari na athuri tafadhali muthaithe gutire undu muru ta gutura wikite na thina waku hau wetuaga ati we njamba muno ya ruriri ati wewe no waragia kambe kwa andu matiaragia na nduthia thibitari niki undu kinene niki undu kana time bomb wena thini wa mwiri waku he andu igakinya eribuke andu gabatara kwira andu nio makamenya uguo ndugeciria ati ukuhitha uhithe miaka yothe gathina karia wina kori nigakinya handu to nginya wiri andu makonaga na maitho monaga njambero ni mai na thina na ru thina ngithire tirwatimye ni monaga mundurume yake na thina no agiria kumwira mutumia yakwira na handu hathiurorwo ki kaundu kanini kuhuthiriria kamuhuthia kau kena arume muno muhuthia wa rumeri no handira kwira horo wa kwihura githuri ati nie ndithi kwenda gitari akaja ati ngamuonisha gachako cia thiri nie thi ga disclose mathina makwa nie mutumia wakwa na ngiona ona language ya mutumia ni important muno autha wikura ehe we tinda haha we no gutinda no koma wetua murume namba cigana arowe magitaro hano wetua murume kana thie thibitari kone ndagitari tondu nie gukwana ne nguma ne gwetha muthuri ungi okay iyo tijira njega ya communication he mutumia kwira muthuri wake thibitari ati aikone thina wa hinya wa urume muthuri na guo ri aikone madasho tai na mori waguo ni kumwitwo mwire mbi kengwira gutire njamba itura gukira we gutire mundu ungi wana korwa kigenia gukira na ndirakwira ungithiwo ni ndagitari akuboost umenyeke thina waku ni gwetha boost hinya ucio waku nuko ni hani yani ugerie gwetha ruga njega mundurume endera guthaithirirwo ni wa guthaithirirwo tondu ona no tigo kumania kiraga kinyororagio ugikinyuria mundurume ukimuragia we ni kiureka we maundu ma ndu tha cigana we arume magitaro hawe no rugame arume magitwo we ko tangihuona ithe woria na guku yani maundu ugira mundurume uguo ni wa mbere wa inja igo yake uguo self esteem yake ni yathie thi ona mwionere wake uri eyonaga tari ungirwo ni mundu we smart ri ona eno aja ikuona we smart kwaje igwa yaga de smart no gore mundu wekira neti atia waje ona kuyona utekirite wega uguo na mutumia waku angikuria wewe mundurume arume magitwe no rugame waje kuyona we mundurume utakinyaneire nuthu uguo maundu maya mothe ona maya mahinya wa undurume to tutira thukiuga nitugire he mathina maingi muno ma affect a mundurume no korigi ni arwarire akirwarire ta sukari akiyarige pressure akiya mathina ma mikiha akiya mathina ma ngoro akiya mathina ma arthritis joint cikikona na ruo muno akiya mathina mangituma hinya wake wa undurume ucokere no reke nguria the mundu gwitonjoroge ni tuge wina mathina ta ma gukorwo ndurihite school fees no wagikugia stress na depression ono ngethie thibitari inyanya wethaga treatment ya hinya wa undurume ndungicoka utarihite bithi iriku tondu thina uria wina guo ni wa meciria ni wa hakiri ni psychological uguo niguo uratuma
nduri comfortable wina anxiety uguo na wathie toro ni uretigira nginya kuona mutumia waku ni ha ni hokora muthuri akigwira ehe reke tunywe igire abogero igire tuinuke thenya acio tukure cikinya agura ehe ndio kabucio tuthie tondu nginya ni aretira guthie mucio ucio tondu wa mbere madacio methi wake uria akwirwo mucio ucio angi mathia mahigite menda gutua matiramenya ugathi ukomete tu tondu uria ukwirwo ni ukudemoralize muno muciini waku na icio nicio urakora conflict cia mucii communication uri gukorwo citarĩ njega thĩinĩ wa mucii waku niguo urakora athuri aingĩ marora mĩciĩ ukoria muthuri wathi gĩcagi wari na wiki na mutumia Nairobi nguthiĩte kũra mathi ti mathi nguthiĩte kũrũa nĩ kũra mucii ni tondu wa ciugo iria wĩra wo mucii waku ũguo nĩ wega hinya wa ũndũrũme ũhĩndĩ ura address reke tu address tarĩ thĩna tori ũngĩ toria mũndũ na cukari ũkaokera mutumia waku ni cukari wakwa nĩ thimũ ndagĩtarĩ nderwo igũrũ nawe okorwo wathi wamenya hinya waku wa ũndũrũme wĩ thĩrĩ it's a medical condition ni thina ndagĩtarĩ wararia ndagĩtarĩ enyo mwĩrani ndagĩtarĩ ndĩna thĩna ndĩ mũrwaru nyambe gũtinia hanini ngũkũrĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwĩna mitha kana igongona rĩa kanitha rĩa kũririkana gavana ũkuĩte gavana wa kũrĩa Bomet gwitwo Laboso na ndio tunitania na mwandĩki wa mohoro gwitwo Harun Njoroge wa Maina na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe harĩa arĩ nigetha atumenyithie igongona rĩrĩ kwambĩrĩria thaa cigana nĩ marĩkũ mageni hihi amathĩte kuma rĩrĩa akinyire mwena ũcio wa All Saint Cathedral. Njoroge Thengio muno Njoroge wa Gĩthĩnji toguo watariria twĩ gũkũ kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral gũkũ Nairobi kuria igongona rĩa kũmugira ũhoro uria urari gavana wa kaunti ya Bomet Joyce Laboso ritanyitwo kwanjĩrĩria kuma mathaa-inĩ ma thaa ithatu kwa ihinda rĩrĩ. Njoroge uria tũrarĩkĩtie kũmenya nĩ atĩ nĩ hĩndĩ mwĩrĩ ũrarutwo kũrĩa nyũmba ya kũiga kuo ya Lee na thutha ũcio mwĩrĩ nĩ ũkũrehwo gũkũ kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral kuria andũ makoretwo magĩkinya kuma rũcinĩ kumagia mũingĩ atongoria andũ a nyũmba na arata nĩ makinyĩte gũkũ amwe na no marathiĩ na mbere gũkinya. Nĩ tuonete gavana uria umwe ni umwe wa magavana atatu aria atumia turakoretwo nao. Gavana Charity Ngilu ni arikitie gwikinyia gukuririkana Joyce Laboso na gavana Ngilu na kinyagia gavana Anne Waiguru nio magavana atatu makoretwo kuo wathani-inĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ tuonete gavana Charity Ngilu ni arikitie gwikinyia guku ona mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Wairimu wa Gĩtaũ nĩ tumuonete guku na atongoria angĩ kĩhĩri na atongoria ta Davis Chirchir nĩ marĩkĩtie gwikinyia mũtongoria ta Charles Keter uria uratabarĩra kamiti kana uratongoria kamiti ĩrĩa ĩraharĩria mathiko maya nĩ twĩrĩtwo nĩ egũkinyĩte gũkũ mathaa-inĩ ma rũcinĩ na acoka aumagara. Ngwĩciria hihi nĩ ũndũ wa gũgĩthiĩ kũu nyũmba-inĩ ya Lee na mĩhang'o no ĩrathiĩ na mbere ta harĩa rĩingĩrĩro-inĩ rĩa kanitha. Nĩ ũkuona haihũrĩte hena ngari nyingĩ mũno cia hau no ũgitĩri naguo nĩ mũrũmie gũkũ Njoroge na nĩ ũkuona ngari nĩ iraingĩra ikiumaga ikĩigaga ageni arĩa maroka kana andũ arĩa maroka kũnyitanĩra macakaya-inĩ maya na thabarĩ-inĩ ĩno ya muthia ya gavana Joyce Laboso. Na ningĩ ona gũkũ ũguo kanitha-inĩ nĩ ũkuona mĩhang'o no ĩrathiĩ na mbere haha kanitha-inĩ. Nĩ hĩndĩ kwaya ireharĩrĩria, nĩ hĩndĩ meharĩria mothe marathiĩ na mbere na gũtirihwo mbere ya igongona rĩanjĩrĩirie rĩrĩa rĩtanyĩtwo kwanjĩrĩria mathaa-inĩ ma thaa ithatũ. Na nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia ũhoro ũyũ o ũrĩa mathaa megũthiĩ na mbere na maũndũ megũthiĩ na mbere makĩhanĩkaga gũkũ Njoroge. Ũguo nĩguo kũhana kwa ihinda rĩrĩ. Harun Njoroge wa Maina na nĩtũikara tũgĩũkaga kũrĩ we nĩgetha ũtũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ririkana nĩ igongona rĩa kũririkana gavana mũtigairĩ wa kũrĩa Bomet gavana Laboso Cherono na agũkorwo ririkana agakorwo agĩthikwo mũthenya kana agathikwo mũthenya wa Jumamothi kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Koru nĩ kũrĩa mwena wa Nyanza. Tũkorwo tũkũmenyithia maingĩ tũkĩroraga na ringana kwĩna igongona rĩngĩ bado rĩa mathiko rĩa kũririkana Ken Okoth. Koguo mau mothe tũkũmenyithia to mokaga na mokanĩra mothe no nginya kwiragwo yaciara mahatha yongithagia tweri. Tugicokereria turarie na mbere na ndereti ya mĩrimũ ya arume thĩinĩ wa studio twĩna ndagĩtarĩ Gesho wa Wambui na turarora maũndũ megiĩ mathĩna ma arume. Na ndora mũndũ watũma kĩũria to Phyllis Kim ranjĩra atĩ geithĩka Njoroge na ndagĩtarĩ mũthuri wakwa acokete gũthiĩ kĩoro kahinda kanini maita maingĩ thĩna ũgĩkorwo rĩkĩ. Tũgũcokia kĩũria kĩu na ingĩ tũgĩcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho.